Uthuthuria wa Ruhonge rwa kuhurana na ndawa cia kurebia na unyui wa njohi utari na kihariro thukuru-ini cia muthingi 177 kaunti-ini 25 uguũrĩtie maundu mangĩahũra mũciari o wothe ũrĩa ũngĩkorwo agĩciria atĩ mwana wake e thukuru-ini wa muthingi nĩ mũgitĩre kana nĩ mũnini mũno kũmenya maundu megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia. The median age of various drugs that were being used was 11 years. What was of interest was the fact that children indicated at around 4 years there was some test of one drug also. Kaunti cia Kirinyaga, Murang'a na Nyandarua nicio iracagũrirwo kũrũgamĩrĩra gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na umbũri wa arutwo aingĩ nĩ atĩ mambagĩrĩria ũnyui wa njohi marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ ũnyui wa njohi gatagatĩ ka arutwo thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 18.5 harĩ igana gĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ kĩrĩ gĩa cama njohi. Mwena wa Kirinyaga, gĩcunjĩ gĩa 3.1 harĩ igana kĩa arutwo gĩtĩkĩrĩte atĩ gĩtarĩ gĩakinya kĩrathi gĩa 8 gĩkoragwo gĩcamĩte njohi, Nyandarua ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 1.6 harĩ igana. Ndawa cia kũgũra nduka-inĩ mũndũ akĩhenania atĩ nĩ mũrwaru nĩcio arutwo maranyua kwa ũingĩ. Kirinyaga itongoretie na gĩcunjĩ kĩa 8.8 harĩ igana, ĩkaumwo thutha nĩ Nyandarua na gĩcunjĩ kĩa 8.1 harĩ igana. Kaunti ya Murang'a ĩgĩkunĩka ithabu rĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana. Kaunti ya Lamu nĩyo ĩtongoretie bũrũri mũgima na ũhũthĩri wa ndawa cia kũgũra nduka-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũhahũrĩte ũrũgamĩrĩri wa nakada. Most widely available drugs and substances of abuse were tobacco, prescription drugs, alcohol, and also miraha. Ũndũ ũngĩ wĩna magigi nĩ gũkorwo atĩ arutwo a thukuru cia mũthingi marahũthĩra nginya ndawa cia cocaine, heroin na miraha. Ndawa ici maroiga atĩ marehagĩrwo nĩ arutani, andũ arĩa marutaga mawĩra matiganĩte thukuru-inĩ, na ingĩ makareherwo nĩ arata ao, no he arĩa merĩte nakada atĩ marutaga ndawa ici mũciĩ kũrĩ aciari na andũ a bamĩrĩ ciao. Arutwo no maroiga atĩ nduka iria cikoragwo thukuru-inĩ na nja wa thukuru no cikoragwo cikĩmenderia ndawa ici, ũndũ ũmwe na matereba ma ngari na makanga gũkorwo makĩmakungĩria rĩrĩa maramakua. Primary school pupils from families where one or both parents or guardians were using drugs or substances of abuse were more likely to use drugs much later. Thirikari rĩu ĩgĩcokanĩrĩria gũthugunda njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ ndawa cia kurebia na njohi itinakuhĩrĩria thingo cia thukuru, aciari merĩtwo atĩ matingĩtigwo thutha thabarĩ-inĩ ya kũgitĩra arutwo ao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.